na ambaye wakati igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ meya wa tene wa Nairobi John Mwangi nĩguo mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi aheaneire mũgambo wake wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mudavadi akĩũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Us be united. Let us make sure the economy is stable. Let us make sure the politics is stable. Tusigawanye watu kwa njia ya kikabila. Agenda yetu tukienda mbele must be number 1 economy, number 2 economy, number 3 economy. Mĩario ĩno ya Mudavadi ĩgĩũka rĩrĩ nake President Uhuru Kenyatta anjĩrĩire mĩcemanio na ateti a gĩcigo gĩkĩ muoroto arĩ gũtigĩrĩra mũingĩ no wagĩa na mũgambo ũmwe na atongoria matiganĩte rĩu magĩeterera kũigua nĩkĩ President abangĩire gĩcigo gĩkĩ. Safarini ya kwenda Sagana kwa sababu tunataka kwenda kuunga rais mkono kwa sababu ya mambo ya BBI. BBI to be honest itatuletea mambo mingi sana na kwa hivyo si tumejipanga. Gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoretwo kĩnyoteirwo nĩ ateti aingĩ arĩa maranyotera gĩturwa kĩa President arĩ hamwe na Musalia Mudavadi ũrĩa ũmũthĩ akũmithirie mũnini wa President William Ruto nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ agĩire President gĩtĩo. Lakini tumeona kiongozi, wewe your boss is there. Your boss has given you an opportunity. Amekuweka kwa jikoni mnapika na yeye. But you don't want to respect your same boss. What are we planting in the future generations? Ihinda-inĩ rĩu Mudavadi nĩ akumithĩtie ũteti wa ngahĩha ũrĩa ũreyumĩria mĩcemanio-inĩ ya kiuteti. Na tunataka tukienda mbele tuzidi kusimama tukiwa kitu kimoja. Ile siasa ambayo tumeanza kuona ya watu kuanza kutupiana mawe tena, nataka sisi wote kama Wakenya tulani mtindo huo na tuseme tunakataa katakata. We all lose our side. Juzi mliona Githurai, what happened? Kuna vijana walikuja na marungu kusumbua hao traders na kuna wengine pia walikuwa wamepangwa warudishe. The next day deputy president akiwa anaitwa Jebama, kuna wengine tena wakakuja kujaribu kufanya vurugu. That is a vicious cycle. Who wins? Ũteti wa BBI ndũna kwĩyumĩria gũkũ. Senator wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru riboti ĩno. BBI ni mapendekezo. Kura ya president ni 2022. Mchambue, mufikirie. Alafu mtoe uamuzi. Si kulazimisha mtu. Ni fikira zako. Ni muraigwa. Tue hamwe. Nindiraenda kumwera uguo. Ando wa Kenya tutigane na maheni. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.